ngakuona horo. Murori wakwa nĩ twara nyũmba ĩno nĩgetha yambĩrĩrie mũndũ nĩguo ĩrakĩambĩrĩrie nĩgetha within few days ĩkorwo ĩrĩkĩrĩirie ũguo. Ingĩ-imagine kĩrĩa ndona ĩkĩrĩte nĩ cuka warĩ wa Jubilee ĩyo atĩ nĩyo nguo akanyitithania ũguo akoha, yani nĩ ngaigua ndĩna ruo mũno atĩ kĩrĩa enyitithanĩtie nakĩo nĩgetha ahumbĩre njaga nĩ kĩndũ kĩarĩ gĩa 2013. We wĩthambagĩra kũ? Ndirigĩte gwĩthamba. Agĩthamba ĩkĩate Gwĩthambĩra kũ? Na guoko kũngĩ. Ona tiga guoko ngũgĩ, kĩndũ kĩa mbere mũndũ mũhũtu, mũndũ ũraraga nja ndakoragwo na gĩko, akĩrutire gĩko kũ? Ĩni Okay, thank you so much, asante sana. Ndakugeithia mũrori wakwa, njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ na mbere kũgĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka. Nĩ tũcokagia ngatho cia manyama nĩ tondũ wa wendo waku. Nĩ njĩtwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ, na ngacokia ngatho cia manyama nĩ tondũ wa wendo waku ũrĩa ũthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtũnengera, na tũgakena mũno nĩ tondũ wa wendo waku ũrĩa ũthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtuonia. Ngagũcokeria ngatho cia manyama nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere na gũ-subscribe, gũ-share na gũ-comment. Tũkenaga mũno hingo ciothe tũkinyĩte haha tũkinyĩte nĩ tondũ wa wendo waku. Ũmũthĩ ũranyamũkĩre moko imwe gwa Cũcũ Hana. Cũcũ Hana nĩ aratuĩkire ũmwe witũ. Cũcũ Hana atĩa? Aca gũtirĩ na ũru. Nĩgetha andũ makũigua Hana atĩa? Ndirĩ na ũru. Ũrĩ okuo wega? O wega. Thank you. Na ũmũthĩ ndakũrehera mũthuri mũrata wakwa. Ũmũthĩ CEO wa Train Africa ekũnjĩraga arenda tũthiĩ nake kũndũ gwĩtagwo Matu. Ndamwĩra tũtanamba gũthiĩ Matu tũgũka nake gũkũ, na nĩ wega CEO ke nĩgetha Cũcũ Hana ndwakĩmuona mũgeithie. Nĩkĩ guoko? Guoko kũraturĩra haha. Nĩ ũgũthiĩ thibitarĩ? No ũrenda gũthiĩ thibitarĩ? Mũno. Ĩni, Cũcũ nĩ kwenda gũthiĩ thibitarĩ. CEO wa Train Africa anjĩra atĩ nĩ kwenda gũka tũtanamba gũthiĩ Matu, ndakwĩra ũke tuone gũkũ. Ndũkĩgeithie mwĩrori nĩgetha amenye wĩku. Cũcũ Hana arĩ okuo nĩ sawa? Tũthekaga kwĩra no ithuĩ tũthekaga kũndũ guothe. Gũkũ nĩkuo gwa Cũcũ Hana ũrataramba. Ĩno nĩyo nyũmba yake ĩno rĩu. Gũkũ nĩkuo araraga, gũkũ nĩkuo araraga Cũcũ. Nĩguo gũthiaga. Rĩrĩa wona ũgũkoma handũ hega rĩ, ũkĩra Ngai nĩ wega na ũkamũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Imagine mũtumia ũyũ wĩna mĩaka 74 rĩ, agĩkoma nyũmba ta ĩno, you can imagine nĩ maũndũ marĩkũ mareka atĩa aragerera. Amba ũgeithie mwĩroreri, ndũkarĩre gũkũ. Gũkũ ndũkarĩre. mwĩrori wakwa nĩ ndakũgeithia harĩa hothe ũrĩ. Ũmũthĩ ndaremwo nĩ kwaria. Gũkũ nĩ kũritũ. You can imagine mũtumia wĩna mĩaka 74 agĩkoma nyũmba ta ĩno, you can imagine, tiga kuga nĩ nyũmba ĩno nĩ nja, maya nĩ mahiga maiganĩrĩirwo. Rĩu mwĩroreri rĩrĩ githĩ ti ihiga ndaruta. Ĩno waruta taruta rĩrĩ. Reke tũtige kugaga ũguo tondũ ona kũrĩa tũrarĩ thutha gũtirarĩ kũru. Gũkũ niĩ ona kũrĩa guothe ndanathiĩ maita maingĩ rĩ, ĩno nĩyo case yakwa ya ĩrĩa ngiuga worst. Tondũ mũthuri ũngĩ twĩrĩga gũkĩa twamũrutire rungu rwa mũtĩ, no ũcio nĩ mũndũ mene hotete kwĩrĩgarĩga. You can imagine mũtumia ta ũyũ wĩna mĩaka ĩno yothe, atĩ araraga ũguo akĩona ona andũ makĩhetũka haha no aramona. Amba ũgeithanie we. Mwĩrori wakwa nĩ ndakũgeithia harĩa hothe ũrĩ. Nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Train Africa, endagia mĩgũnda harĩa Ruiru. Na Cũcũ agĩkwanoga no tũingĩra nyũmba nĩgetha rĩrĩ nĩke Cũcũ ingĩre nyũmba thiĩ kahora. Thengio nĩ tondũ wa shopping ĩno, mũingĩrie shopping ĩyo nĩ ũgũcoka ũtũgeithie. Thank you CEO wa Train Africa, rĩrĩa iguire ũguo nĩ banga nĩgetha tũikie mbere. Gũkũ nĩkuo gwa Cũcũ Hana, na nĩ njũĩ nĩ tũkuonetie gũkũ ũguo, na nĩkuo tuoka gũkuonithia. Aka nĩko kanyũmba. Mahiga ma nĩ mekũngũĩra. Mboke ũgeithanie nĩgetha tũingĩre gwa Cũcũ Hana. Geithia roreri itũ. Niĩ ndeyũmĩrĩrie nĩ tondũ wa kuonaga maũndũ maya maita maingĩ. Maũndũ maya ndĩmonete ihinda inene mũno, ngatũngana na andũ maragera moritũ maingĩ mũno, angĩ marakoma kũndũ gũtarĩ, kuma hĩndĩ twambĩrĩirie channel ĩno tũtiagĩte gwakĩra andũ makĩria ya 30 na kĩndũ. Rĩu koguo we have seen ũrĩa andũ maragerera. Na ngeciria ko njikaraga Nairobi andũ ta mangĩgateithio nũ.
we ikara gũkũ we ikara gũkũ tondũ Ego ate sifari gate jikaraga gicagi ikara gũkũ tondũ tũtingĩamenya mũtumia tondũ kũrĩ thĩna ũrĩa aragerera na mwĩroreri wakwa nĩ thengio mũno Ngũgĩ nĩ ũndũ wa gũtũrehe gũkũ ndĩna arata makenetio nĩ ũrĩa wothe twĩreka ũkũgerera na rĩu tondũ ndĩrarĩ na andũ maranjĩrĩte ngũgeithie nĩ ngũkũnengera thimũ me kũrĩa USA marĩ makorwo anakĩana oni maraugĩte nĩ marũtũ supportaga reke ndĩmwĩre ũmũthĩ mũtigakome nĩ oko kũrĩ kũndũ ndaita maithori-inĩ gũkũ ũyũ nĩ mũndũ maitũ witũ araikara gũkũ haha hatirĩ nyũmba maya nĩ manyamu orogotete gũkũ agekate tondũ naguo nĩ warĩkia kũmenya Ngũgĩ tĩri wa gũkũ ndũngĩũmba ndũngĩthondeka ndoro wake nyũmba ya ndoro ndona nĩ maramu ndĩnyitanaga so mwĩroreri wakwa nda kũgeithia niĩ nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Terrain Africa ũmũthĩ ngoro yakwa nĩ hehenjeku nekorwo nĩ hinya mũno atĩ ũyũ nĩ mũtumia wa mĩaka 74 nĩ njĩ mwana cũcũ witũ cerete mami na nĩ ndaigua Ngũgĩ kũrĩ wĩra ũrĩa ũreka rĩ nĩ wĩra wa bata mũno ona tũngĩgacemania kũrĩa igũrũ tũkuone atĩ ũkĩhingĩrĩria ũguo mangai we no kauga hingĩrĩrwo ngai tondũ rĩrĩ nitake nĩkĩo igwire hĩndĩ ũkũnjĩra twambe tũthiĩ matungũrie twambe tũke gũkũ nĩgetha at least no tũgũthiĩ matu by the way no o ũguo ũrabangĩte no tũgũthiĩ no nĩ kwendaga wone situation iria tũraikara gũkũ mũtumia ũyũ araikara nĩgetha tondũ nĩ ũkoretwo ũkĩndwara nĩgetha ndenda rĩu wone rĩu gũkũ andũ arĩa maraikara macinani kana imagine Terrain Africa rĩ mũrĩ okuo wega ta wĩra andũ Terrain Africa bekaga atĩ ndũgakĩriganĩrwo Terrain Africa twendagia mĩgũnda na project njerũ Terrain Annex Phase 2 tũramĩendia 250,000 wagũra kashi wagũra na installment ya mĩeri 6 tũgakwenderia 300,000 mũgũnda ũcio nĩ tũgũthiĩ tũmonie wega ũmũthĩ nĩgetha mamenye atĩ kũu nĩ ũkũgũra ũgaka ũrĩme nĩ ready soil thitima nĩ twĩkĩrĩte gate yothe nĩ twandĩte value ĩrĩa yothe twĩkaga na tũramera atĩrĩrĩ ona korwo ũrĩa niĩ tondũ Ngũgĩ nĩ ndĩrutagĩra ngateithia andũ na makahe mbeca niĩ ndikwenda mũndũ magĩre teithiai mũtumia ũyũ niĩ rĩu nĩ ndona niĩ ndikwenda nĩguo ngwĩraga kĩrĩa direct ndehande ũkagũtũgeithia korwo no hote gũka na kahũni karĩa gakwa no nyende kuona nĩ kũrĩ thĩna nĩgetha one maũndũ marĩa andũ marakorwo makĩgerera na andũ reke maririkanage maũndũ ta maya ũka Steve tũgeithie ndagĩka ĩmwe rĩmwe wanjĩrire atĩrĩrĩ atĩ nĩ wagĩte cia mĩcumarĩ gwaka gũtũmĩra mũtumia na mũtumia mũkenda kũhĩngĩca andũ nĩ mamenye kwĩna thĩna na kũrĩ andũ maraga gĩa kũrĩa gĩa kũnyua na kũrĩ andũ mararara nja tondũ haha nĩ nja ĩno nĩ nja you can imagine mũtumia wĩna mĩaka ta ĩno atuĩkĩte gũikara nyũmba ta ĩno we Steve wethe ndũkuona nĩ thĩna na bedroom ithano gwaka na arakiuga mbure kũhũra nĩ sorry mũno nĩ gũkorwo ndĩ na macungu ndũkarakare mũno Ngai era hinya tondũ nĩ tũkire gũkũ you know we Steve we nĩ wĩrĩga gũthiĩ kuona kũndũ ta gũkũ niĩ ndanacera kũndũ kũingĩ Ngũgĩ kwa mũtumia nĩ kũhotereria ngoro ya mũndũ ona rĩrĩa tũikarĩtwo narĩ rĩrĩa tũraruta wĩra twĩna hau nja nĩ iguaga kaho karĩa kahutagia mũndũ gakũhutagia wĩ wĩra ũkĩmenya handũ ndĩinũka ngome ũyũ kamũhutagia kĩmenya ajeteire gũkĩ kware kariũa ndĩgote na ti mũthenya ũmwe na ti thikũ igĩrĩ twakinya atĩ haha nona twakiranĩria gĩthaka twakiranĩria gĩthaka nĩ kuonania mũndũ ũyũ rĩ kuma rĩrĩa okire haha ndarĩ ambata na gũkũ egũkĩhota kwambata na mũtumia ũcio agĩthiĩ kũ rĩu na mĩaka 74 nĩ mũtumia rĩu yani mĩaka yake nĩ mĩaka yake ya gũkorwo akĩhumbĩra wega na rĩrĩa tũrarĩ gũkũ mũthenya ũngĩ na nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ tauni mwaka ũyũ ndĩigĩte ndikwenda kwamba gwaka nyũmba ĩngĩ tondũ nĩ twakĩte nyũmba nyingĩ mũno ta channel na tũgateithia andũ aingĩ mũno nĩwonaga rĩmwe nĩ wĩririe andũ mathĩna maku mũno nginya ũkona nĩ ndendete to take a break for a month kana mĩeri igana ũna nĩgetha twambe tũhurũke no hĩndĩ ndaikĩirio mbica cia mũciĩ ũyũ aingĩona this is too much nĩ tũrabatara gũka kũ rescue mũtumia ũyũ nĩgetha mũtumia ũyũ akorwo atũmũikie mbere niĩ mũndũ wothe wananjĩra nĩ akũhe mbũri nĩ wĩra ũrĩa ndutaga mwega niĩ ndamera tũmĩrai Ngũgĩ kĩrĩa gĩothe mũtũrĩte mũnjĩrĩire akorwo maica nĩ maya andũ maikaraga na tarĩu nĩ mbica iria nyonaga oro mũthenya CEO iria njikagĩrio cia andũ mangĩenda tũma rescue nĩ nyingĩ mũno but sometimes ũkĩiga atĩrĩrĩ rĩu ndũngĩhota gwĩka maũndũ macio me mothe kũu no tũkũhoya Ngai ona arĩizie andũ angĩ mekũhota gwĩka charity works ici nĩgetha cihote gũkorwo cikĩhutia andũ arĩa angĩ tũgeithie we Steve tondũ ithuothe tũkire ta twamaka ithuothe tũkire twahoka rĩu wa Ngũgĩ gĩtagwo Steven ndeithanagia na CEO ndĩ director kũrĩa Terrain nĩ tũramũhe project iria ci kũrĩa matu tũkĩmwenderia na bei favorable tũkahota kũmũirigĩra
tugeka maundu maria mothe tungihota niguo makona mugunda added value. Thank you, nigwenda kumucokeria ngatho ni tondu wa kumwetana mugetikira kuma oro kuria guothe mumire na muragia wendo wa kwenda guka kuona mutumia uyu nigetha muone maica maria araikara. So you can imagine guku niguo araikara nikio tukire thiini wa gikaro giki. You know uyu ni mutumia, you know ta imagine kuratuika ati El Nino ni guka. Alafu nigwenda kuririkania atiriri andu aria maturagia ciuria ni hari mutumia uyu ndikorio ndu no urio kiuria urio ate na ndari na ciana ni kiuria kiu ndikorio mundu ndatindaga kiuria tuke turute wira uria Ngai atwikire tutigire mutumia uyu ni ikara wega na ni agia na handu agitaga mucii riu kuma tukaira ri ungirora kuria rugongo kuri ni kuratherio twenda gutherio gukirio nigetha githaka giki kihane ni giakirio komero ni ona kwina activities cirathie na mbere andu ni maratheri gutherio nigetha at least githaka kiambe kihere thiini wa nyumba ino mutumia arigaga ati nionaga nyoka ikihetoka guku utuku na ndimuragia na itimuragia no wega wa Ngai no amenya ni undu wa kingu riria waikarania na nyamu cia githaka ri mutuikaga arata koguo arata ake na ni uru ni ko makomucindaga ta nyamu by the way niki angikorwo akigitira uno Ngai amugitire riu kune tuturambia gutheria haya na kuwa hoguo ri ko acoke ko ni rara ri uria tureka ri ino turenda kumwakira nyumba ya rumu igiri kanyumba ka rumu igiri ni kanyumba gekuyo na mahiga koyo na mahiga ri tucoke twikire mabati twekira mabati tucoke twikire cardboard tondu mutumia ni mukune getha ndakaiguage heho niki gitumaga twake nyumba cia mabati tondu mutumia uyu ri kuratuika El Nino no yure in the next few days uguo ringi ni ambiriria ko ni kwena tiri nyumba ino turabatara kumiaka within 4 days tuko turikitie gwaka nyumba ino riu nikio kira tumonona ni guthimwira thimwo na hale rugongo ni jueka maunu ni akorwo akionania ni twambia guita material nigetha nyumba ino within few days ikorwo irikite na mutumia akorwo aingirite nyumba yake nigetha maica make matuike magukorwo makigaruka twaka nyumba cia mabati nigetha twote guciaka na ihenya ta rugi imagine atiriri mweri to uyu ri rimwe ni twakaga nyumba ta igiri kana ithatu mweri ko ni nyumba ya mahiga mungiaka nyumba imwe mwaka umwe nikio twendaga gwaka nyumba tugwaka na ihenya muno nigetha tutikahumia andu muno na twote ko tugiti tondu mutumia ukiri arenda ri no handu ekwigitia handu hatari na heho ndari na maendeleo so arabatara kunyitirwo na njira iyo nigetha gutigira ati maundu mothe ni matuika magukorwo makigacira you know nikio gitumire tuke thiini wa gikaro giki o ni ariukaga o muthenya iko icio inya ni ariukaga tukaro ariukaga o muthenya mugatinda nake nigetha project ino ikete tugerie kumiharakisha nigetha mutumia uyu next week either Monday kana Tuesday tubatie uko twi guku nigetha mutumia uyu aingire nyumba ino na ni njui tiga ni gugutwara haria wonekio tani tuthi gutwara haria kianda nigetha wonekio ro kiria kiho tuthi mukone so you can imagine no nikigitumaga rira ricenjie ngui Ngai atagikiuria mbura kundu ta rangiuri tau Nairobi ro arokora uira no ri guku ri guku gutingiura so guku giki kioro ni tuguthondeka kingi nituguthondeka kioro kingi so giki ni kio kioro so this is the toilet now so huthagira kioro giki ni ndikwenda kumenya uria thia tondu njira cia Ngai na cia mundu itihanda-ine o niguo thina ona kuria twaiti thina haha we ungithira ko ti handu ngithira so nitukwenda riri tuteithia andu ingi tondu ona guku rira rigithuka ngugi niguo kwenda gucokera ri Ngai no ambe arugamie mbura ni undu wa mutumia toru kina rire hakeyuria tondu riu ndangenda kumunina ndari na uru mutumia gutire mundu wahiteirie hau no anoti Ngai e maundu maingi no mutu ndaretwo ni ndutu onake ndaretwo condition yake ni kumenya Ngai ni amenya ngirwo ni ndutu ni cia murekia nyathira akuruta kwena nje ya heho na ndutu ngioneka agitagwo kia mwaki niki arakia wake akuruta nguku ona no na muture no agire sama ni wagire sama keitukaga atiriri na tondu eroreri na thikiria itu ni matwendete muno rekei riria mona kaundu ta gaka kambiriria magoka tu mundu agateithia tau hindi yo wanjiraga na cia mucumari ni ndaiguire ruo rungi muno ngoro ngirigwo korwo yes andu ni mahuthagia ngiri imwe ya kugura micumari no utari na nyumba yo ndengirugama no ukorwo na mutu no ukorwo na macani no ukorwo na kino utari na kibiriti ya gwakia mwaki no age kuria so rekei tukama na kaundu ga guteithagia andu aya tukimenyaga atiriri ni mbegu njega turahanda Ngai ni agaturirikana rigu kuri nona kuria ni kuratherio kuria rugongo
kuria gukuothe guku kiki giothe ni githaka twenda githaka kiu giothe kiehere nigetha handu hakorwo he hathaka na nigetha nyumba iyo ikorwo njega na niguguthakara muno riu kioro ni giki no Ngai akiri ona hinya nawe hinya ngui ithuĩ nĩ tuonete maũndũ maya mũno tũgathiĩ tukona maũndũ maya mothe tukomĩrĩria na nĩkĩo twĩraga mũndũ angĩkorwo Ngai nĩakũrathimĩte na handũ ũngĩkoma cokeria Ngai ngatho angĩkorwo Ngai nĩakũrathimĩte na handũ gĩtanda ũkomaga na ũkaigua wega na hatirĩ handũ haragũtura cokeria Ngai ngatho andũ aingĩ moragia atĩrĩrĩ tarĩu kwĩna andũ aingĩ mangĩtũria atĩ mũtumia ũcio ena ciana mũtumia ũcio ena ndo nĩke ngwĩre ũndũ ũmwe wĩra wa gũteithia ndũkoragwo hetwo andũ Ngai ahutagia andũ arĩa kwenda kũhutia ona Jesu Kristo hĩndĩ ĩrĩa akũrire mũndũ waikarĩte gĩthima-inĩ mĩaka 38 years rĩ ambire kũmwĩra ĩhĩ njethaga mũndũ wa kũnjikia akĩmwĩra niĩ ndirakũria ũguo ndakũria atĩrĩrĩ nĩ ũkwenda ngũhonie so sometimes kwĩna andũ aingĩ maigaga atĩrĩrĩ ĩhĩ mũndũ ũcio ciana ciake ciĩkũ no makorwo meku no Ngai ndamahete ũhoti so ithuĩ tondũ Ngai nĩareka tuone rĩ ithuĩ Ngai akoragwo akĩhe responsibility ĩyo nĩgetha tũrute wĩra ta ũyũ na tũte kũrescue mũtumia ũyũ tũrĩa kũngĩhoteteka tũrute wĩra wa Ngai nĩgetha amenye Ngai ekuo na mĩtũrĩre wake ũtuĩke wa gũcenjia ithuĩ tũcoke tumagare so nĩ tũkwenda gwendete ũke wone ũguo nĩgetha at least nĩgetha tũkĩruta mawĩra marĩa mothe tũraruta mũkona kũrĩa macinani ũrĩa andũ maraikara na nĩ ngwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa andũ aya nĩ andũ ega mũno matũheaga mabati magatũhe mĩcumarĩ magatũhe indo ciothe mekwenda gũtũhe na tũgacokia na tũkahota kũruta wĩra ũyũ na ihenya mũno niĩ nĩ ngũmũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wĩra ũrĩa mũtũheaga tarĩu kwa mũhiano ithuĩ ũrĩa twĩkaga nĩgetha tũte gwaka nyũmba nyingĩ tondũ nĩ ngũmũhithũrĩria thiri na andũ aya mamenye twĩkaga atĩrĩrĩ tũrarĩ na gũkũ kũndũ gwĩtagwo Kandara twathiĩ Kandara rĩ twaka nyũmba rĩ tũgatiga twakirira mũndũ ũcio mathirĩ marĩa mothe ararĩ namo na tũgatiga twarĩkia mathirĩ marĩa mothe namo na tũkamwakĩra nyũmba tũngĩtigia kĩndũ rĩ tuthiaga kwambĩrĩria project ĩrĩa ĩngĩ tondũ thĩna wa mũndũ ũcio urari niki wa mbere tondũ wa mbere tiri ndungĩhota gũteithia mũndũ igana kwa igana no Ngai number 2 waikara kwĩ mũndũ ũcio ndageka ũndũ egũtũra kwĩraga ĩhĩ nĩ ndahiũha nĩ ndeka ũguo rĩu ithuĩ twenda tũgathiĩ tũkeheria thĩna ũcio mũnene gũkũ kũngĩ tũkamũtiga agĩtindĩka nĩ kũmũ jam start koguo rĩ resources iria wona tũkĩheo rĩ tũtiheagwo cia andũ acio tũheagwo citũ ta TV ithuĩ enye mũtũhe ithuĩ na ithuĩ watũhe rĩ tũgathiĩ tũgĩcenjagia mĩtũrĩre ya andũ tũrĩa kũngĩhoteka rĩu koguo tarĩu thaa ici project ta ĩno rĩ we must no nginya tũrĩkie kana nĩ tũgũtũmĩrwo mbeca kana tũtigũtũmĩrwo no nginya ĩrĩke nona nĩ andũ ta 15 no nginya marĩnũka no nginya tũrĩ marĩha kwĩna gũkũ kwĩna andũ ta 20 nĩgetha wĩra ũcio ũtuĩke wa kũrutĩka na ũtuĩke wa kũrĩka na ihenya tondũ na kĩoro no nginya twenje kĩoro kĩngĩ nĩgetha twenja kĩoro harĩa twenje kĩoro hakuhĩ na tũmũthondekere kĩoro na bafu so tumucoke tumuthondekere kamuciĩ kega so tugacokia ngatho cia nĩ ngwenda tũmwarĩrie ndeka cigano na twĩ nawe nĩ tucoke tũthiĩ na mbere kama tũthiĩ kũrĩa rũgongo so ũguo nĩguo andũ maikaraga rĩu ngũria atĩrĩrĩ rĩu ngũria ĩkĩ ndĩkĩrahũthĩka ĩri ndĩkĩrahũthĩka that's it na gĩtirĩ na mũrango but Ngai nĩkĩo gĩtũmaga tũrute wĩra so kanyũ gaka rorera gĩikarĩte so nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũteithia tũrute wĩra ũcio ũkũgeithie cũcũ nĩgetha akĩmenye ũrĩa wĩtagwo rĩu gĩkĩ nĩkĩo gĩtanda gĩa cũcũ ke tũgĩikarire tũikarire haha shopping bohol Kamau gũkũ nĩ kuga cũcũ hana no nĩwe cũcũ hana nĩ njũĩ nĩ mũkũgeithanĩtie nake ga shopping karĩa tũrakũheire nĩ karathirire ndĩtige kuongerera kangĩ rĩu ta mũrie ciũrie ta mũrie ũrĩikaraga we ngũrie cũcũ itũ rĩ ana rĩ ũyũ nĩyo nyũmba yaku na tũikarĩire gũ gĩtanda gĩaku na mũrĩngĩti na ici nĩwe wĩtumĩire na mũrĩngĩti ũyũ na no wagũthondekeire gũkũ mahiga ma no waigĩrĩire ũguo maigagĩrĩrwo nĩ Mũngai Mũngai nĩ ndĩronire Mũngai no atumĩte no wĩkagĩra kuo na Mũngai angĩkorwo Mũngai arakĩra mamu wa nyũmba ĩno we no ahote kwĩyakĩra angĩhota kwĩyakĩra Ngai nĩ amũrathimĩra nake tondũ nekĩte ũndũ wa bata mũno rĩu nĩ tũrĩkie gwaka nyũmba no nĩtwambĩrĩirie rĩu nĩ wagĩa na mwĩhoko kĩrĩ ndĩrakĩona mũthanga ndĩretwo nĩ ũkaira wĩ kũrĩa nĩ ũraitwo wĩ kũrĩa rũgongo githĩ ndĩrona haha hatirĩ bara
So aikaraga guku na akomaga ha riu guku tuku waturi guku nyoka ihetoka kuhetoka ona mahiga mekurutitwo haha hau mawacini ni ndacokia mekurutitwo ku marutirwo tuko ni kindu gikuharahara koguo kaigua mamomoka magaitĩka igua tangoromwo magũrũ mutumia ni abatie guthama guku ni tugubanga nigetha kai kamwira nyumba irikite ri nigetha uikare handu hega nigetha nyumba ino tukumirikia na ihenya umuthi ni muthenya wa Thursday tuge kwikinya Monday kana Tuesday we are through with the house ni ukorwo yoma tondu rona igukoragwo muthi 3 days nyumba igukorwo yumite nigetha at least mutumia ikare handu hega na maundu make matuke ma gucenjera ni njue Ngai ni gututeithia riria wina gitanda kiego gacokeria Ngai ngatho taru thaici ri Kamau ino tamuni ino ni ici ndirica cia gwithondekera cithondekete cio cienjewe ona mafundi makwa kuria twana matiri mona kundu ta guku uguo so guku nikuo but ni tukwenda gucokia ngatho cia manya muno tondu wira ni tukuruta CEO nigetha tuote guteithania mutumia uyu tuote kumuikia mbere maundu make matuke ma gucenjia na ni njui Ngai tondu ni urutaga u ni wira wa Ngai na wira ndukoragwo wi muhuthu ni wira muritu muno ni tugera challenges nyingi muno nona taru guku no nginya tuikuruke na guku kianda gutire njira sometimes daimono ile cigire matiga succeed no cirenda gutukinyira citwanure so Ngai ari ona hinya na gutoma maundu mothe matuike ma gukora makigacira kuwa ikoro wi hau uguo no wende kurugama hamwe na ithi ikaro gitwaragiria nigetha maundu makorwo memega na ni njui ni gukwagira we muthidi na shugo njiganu ngwira andu ni marona gutire kindu kingi kihithe ngugi okorwo guo ni ici ci guku ni icio Kamau aramonia nicio koguo ri ona tukiroraga reke iturikanaga ati muciari no wa mundu wothe ni tuke na njira nene muno ona undu ria tutari tweka ngugi rita riri twike undu mwega gukira maundu maria mothe twekera uyu ino ni emergency case ino ni ria itawo ni emergency tondu riri ndingi imagine muciari wakwa araragaja tondu ha nguri hati nyumba ndingi imagine kiria ndona ekirite ni cuka wale wa Jubilee iyo ati ni ogua akanyitithania ogua ko yani ni ngaigua ndina ruo muno ati kiria enyitithanitie nakio nigetha ahumbire njaga ni kindu kiari gia 2013 we withambagira ku ndirigite gwithamba agithamba ikete gwithambira ku na guoko gutingi ona tiga guoko ngugi kindu kia mbere mundu muhotu mundu uraragaja ndakoragwo na giko akirutire gikoko eni so uguo uga ni horo ama ndakwira ucuko uyu gweno yake inona ni hari ya Jubilee 2013 ona tiene ino Ngai tiene yari ya Kibaki tiene yari ya Uhuru ni ya Uhuru 2013 tiene so nikio tukire guku nigetha tuonie mwiroreri na we are going to do at least we have hope ni twambiriria project na ni turaka twakite muno gwikinya rucio ngiuka guku rucio hwai ni kana uke ni ndaku promise ni turuka na director wako tuke turore wira ucio ni hinya muno nigetha tuthi riu ndenda kwira riu andu rangi matwetereire ingi ni taya ri nigetha ni ndakora ndaigite mwaka uyu riu ndikwenda ni kwamba kuhuruka hanini muno tondu ndurana guku thabari ona Ngai ni ndakuhoya hari ro mwana kio wita guku ndukamuhe kihuruko tondu kono urahurukite tutingimenyire kundu tutingiramenyire guku no ni tukigeria haria tukuhota nigetha tutige ni twamu rescue na tugacokia ngatho cia mwanya muno ni tondu wa ona inyuĩ ni tondu wa gwitikira go partner na ithuĩ ni ndacokagire Ngai ngatho ngona partnership itu na inyuĩ ni tumite tukorwo tugithii kundu kumwe konene na taru maguta ma guku ni mutuheaga nigetha tute gukinya kundu ta guku taru njugire riu muguka nigetha muone riu ni muone ground ni turari na kuria Kandara muraona uria kuhana na kurahana gorota guku no guku ni was nigetha tute kuona society ni rabatara guteithia ni njugaga atiriri andu ingi moragia atiriri governor kuna na MP ku no age gukinya kundu ta guku tondu riu ri wira wake ni guthondeka barabara kuheana basari na gwika maundu maria mangi mothe onake tikuga taru guku ni kwa Ndindi Nyoro na Ndindi Nyoro ni ageretie muno amejaribu sana guthomithia ciana guku barabara ithe nduna ni athondekete guku taru maundu macio mothe ni tubangite no ndoi mundu to ndo ekumenyera ku ekumenyera ku ona uri tawe utaro ekumenyera ku so
rimwe nituragia ciuria icio ningi kwina andu angi moragia ihi ciana ciake ciiko na ki maundu ta macio me mothe no riu njuga ni atiriri tia gutinda ukiuria ciuria nyingi we ri teithiriria wateithiriria ri wehere ku kungi utigire Ngai uhoro wigi guteithia ri na aria matutaithagia ri riko riri itana we ngugi wakaga na nduru waka gwaku na ndi ndaka gwakwa niki tondu witiirwo ritana uhoro wigi masi wekirirwo thiini ya ngoro yaku ati we no wime kuria na kunyua nigetha mundu ungi ari no ti ati nduri na nda ya kuhuta kiu nikio Ngai eke mbego yaku ya tha ni Ngai ekerie thiini na nikio rurumukaga o hindu kuga ni ngukoma agakuringaringa agakwira ukira hena mundu wi kiharo urenda guteithio tariu ona kire ndakenera coco hana ni ati witikio wake uri iguru he is strong darauga ati ngukwira ndithambagira nja ati nigetha guke ndithambaga cuko ino igwe awohire 2013 we mweru uramwira atia niki kingiabati we oyo ni kuri Ngai tondu no mumenyagirira akwira nyoka ihitukaga hana itimuragie we ndukome ha na iwe uku ekwenjagirwo tuko ni nyamu ataramenya ni iriku amira ndukanome kuguru na ciathie eni ni ciui riria ciokire guku ni ciamenyire uyu ni umwe witu eni so riu ri no kwega muno na andu ingi muno mena mathina maingi muto ningenagio ni riri ona inyu ni mungenagia muno tondu wa kindu gitagwo Smart Investors Club ya andå arä a matwĩroragira kwĩna andå angĩ makoragwo menja ya bũrũri kwĩna andå angĩ makoragwo me kũndũ fulani na mekwenda kũgĩra kamũgũnda kwĩna mũndũ rĩngĩ ũngĩenda ndangĩhota kwĩgũrĩra mũgũnda wa 250 no no hote gũikagia 10,000 by the way nĩ wega kũmera Smart Investors irio moimire nayo gwa Train Africa mũndũ ũcio ũtangĩhota kwĩgũrĩra mũgũnda no amenya niki ngugi andu meciragia ni biashara that's not business ni guka guteithia mundu tocio withi tukamuerera tubesa toke tunini tukageria kumusefira tukageria gwika atia nigetha tumuerere no andu meciragia tukoragwo mbethe biashara acha biashara itu twendagia plot 250,000 na deposit tugetia ya 50 wale hana installment tugedia 300 no ni turirikanaga andu acio methi mehurithanagia mundu ni umire guku agithie Saudia all the area megaf mishara ya ngugi ni pathetic ni mishara minini muno na ni ngwira andu mundu tumagirwo mbeca ni mundu akaria cia mundu winja ni ahitagia muno mentality tukone wa tondura meja ya bũrũri mena mbeca nyingĩ ni tuhitagia ngugi nie ni ndina case ya mundu rihagwo 30 no igwa nena ciana 4 secondary na mundu ucio nerenda agure mugunda nigetha ihe icio cigoka ciite handu ukwa kumuteithia niki ukumuteithia ni atumagira mbeca direct ngamuigira kina ria ikongerereka cikiate ni ngoro yako ikiritwo kiundu kiu giatha nigetha ndeithia andu ariku keri ni ngucoka kumera atiriri riria ndathire kuu ri ndakorire alafu mameraga ni kumagura mamagurite bad language kugu mundu ucio araruta wira utuko na muthenya ni athimirwo wifi ndangihota kwaria na ithui nikio onaga andu acio magikwariria maita maingi mahumuka tondu ni maigua ni maria na mundu ura you know tuna kesi nyingi so urafatara we kuja ya bũrũri weja ya bũrũri urafatara ingi no wage mbeca cia kugura mugunda urafatara kuingira gwa Train Africa wigire kindu gitagwo Smart Investors Club waikagia 5,000 10,000 10,000 haria mbeca cia tondu uri mukucungania cio ciothe ri ugiukari waikorwo wina kamugunda kana kiea ni alafu ngiambiriria uguo ngugiri ni discipline no amenya kuri hindi ugitariu no uhurire uje ni ndakoma ni 2,000 dina cio muhuko ni ngutumagira no thiete ngaciga handu itangihota kuruta ndingihota ni njira imwe ya kugia na discipline tondu andu acio itu ukoraga mathie miaka iyo iri kana 3 mundu aruta wira acokaga o haria ari kina kanyumba takaka turenda gwaka muthenya wa muthi ndahotaga gwikate gwaka riu ndonire ni wega ngorwo ndimahe discipline kaundu keho na hakikisha kila mundu ni egwatira taito yake ati ona mbeca angigoka ende kuona 500 cinyitanite no kamugunda kare akendia na ambiriria biashara ngira Ngai aturathime turi andu aingi riu ko ona one arathime ri tungenyitira mutumia toriku mutumia one arenda kabula na kega ndari gitanda ndari muri ngiti ndari nguo ingi tiga ici nacio mwiri mundu ucio wi kure gwitu ututeithagia we gafuri aikarite wega ri agatutumira 2,000 mutumia uyu akagena na kamuringiti agatuma 3,000 mutumia uyu akagena you know ni ndirageria muno andu aria Ngai arathimite na akahota tu kwi feed kugia na kindu ati no ahota gutuma 2,000 kana 3 kumanyitirira ona nigetha meyo thank you maitu tugukite andu aya turutaga wira nao ngomerite moke mone guku tucoke twathii kundu gwitagwo Machakos Ikamba kugo tuguthii kwiro ri tukite gukune tukoreraga shopping na tukionaga nyumba ni yambiriria ndendwa ngoro yaku ndiambia ukena riu ndakena muno tari na mundu ngenda gukunyitirira haria
Harĩ ũguo ĩrĩa nĩ TV. Nĩ mũndũ ũrĩkũ rĩu? Andũ cũcũ itũ Kwĩna andũ maratwĩrorera, kwĩna andũ maratwĩrorera, ũngĩmera atĩa acio marakũnyitĩrĩra? Tiwe ũrahũrĩire thimũ, nĩ gũkuona ndĩrakuonire. Nĩũroneka mere kaũndũ. Ningĩ ingĩenda kuga mũndũ ũrĩa wĩ tha ambĩtwo na tha nĩ Ngai anjiguĩre tha nĩ ũndũ niĩ ndirĩ na kũrĩa ndĩ. Na rĩu Ngai waku agĩũkĩte. Nĩwe tũtũmire. Nĩũreciragia nĩ ũkũgĩa nyũmba na ihenya ũguo? Aca, ona ndirerĩgĩrĩire. Rĩu twarĩ gũkũ Wednesday, Tuesday nĩguo twarĩ gũkũ, tondũ ira tũrathiĩ rũracio rwa Karitũ. Kũu nĩkuo twarĩ, na ona you can imagine twambĩrĩrie immediately nĩgetha mũtumia ũyũ tũmũrescue na ihenya mũno. The next week ndakwĩra Monday kana Tuesday tũke tũrekererie mũtumia ũyũ nyũmba yake. Akina John K, Baba C, mwanjĩrĩte nĩ mũkwenda kwamba kũgeithia ngũgĩtha harĩa ngũmũnyita. Tũsupport nĩ ngũmũcokeria ngatho tondũ nĩanjĩrire makoragwo marĩ group ya andũ ana na nĩ makenagio nĩ ũrĩa wĩkaga na nĩ maranjĩrire immediately ndoka nĩ matũjoini nĩ marĩkaga harĩa Ngai arĩ mahotithagia. Niĩ ndamera nĩ ngũtuĩka maitho manyu nĩ muona kũrĩa rĩu ndĩ, you know, niĩ ona nĩ ndarigwo nĩ tha ũmũthĩ ndinahota kwendia mĩgũnda. Ũkai mũtũnyitĩrĩre, my cousin Monica wĩ Boston, tũnyitĩrĩrei twĩke Ngai. Ona ndĩmera atĩrĩrĩ na aya by the way na tata nyu yanjĩte ngoethie Rosemary Kaigai nĩ twaranĩirie nake no rĩu ngwenda kũmwĩra Kaigai kĩheo kĩrĩa ũranjĩrĩire nĩ twambe tũ rescue mũtumia ũyũ. Njĩra mũndũ atĩrĩrĩ, you know, kwĩna andũ rĩngĩ no aremwo nĩ gũtũ trust. Ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ, handũ ũngĩremwo nĩ gũtũ trust rĩ, no tũkũhe pay bill ya handũ gũthiĩ ũrĩhe mabati, ithuĩ tũhe mabati, no tũrĩhĩre thitima, sorry thimiti, ithuĩ tuoye thimiti, no tũrĩhĩre mĩcumarĩ, twĩke ũguo, you know, nĩgetha tũgĩe nacio nyingĩ mũno na nĩnjũĩ nĩ tũkũruta wĩra ũcio. Na nĩnjũĩ Ngai nĩegũtũikia mbere Saimo tondũ nĩ tũrathimĩtwo nĩ Ngai. Ta rĩu ũngĩrona kambuni ya Train Africa ũrĩa Ngai amũikĩtie mbere, kĩmũikĩtie mbere. Na ithuĩ tugaga atĩrĩrĩ, tweka turnover itũ ya profit maita maingĩ ona tũmĩcokagia o gũkũ nĩkĩ tondũ nĩtũrĩkĩtie kũmenya atĩrĩrĩ mbegũ ĩno tũrahanda ya gũteithia rĩ nĩwe ĩratũtetera. Andũ magatũria growth tũrakora atĩ aca Ngai ndangĩtĩkĩra tũhare, Ngai ndangĩtĩkĩra twage customer nĩ ũndũ wa gĩko gĩkĩ gĩa tha twekire. Andũ othe ona nĩ imagine atĩ inyuĩ mũrarĩkia project mũheanĩte title. Ta rĩu ndĩrenda gũkwĩra twarĩ Saturday project ĩrĩa twarĩ Saturday gũtwara andũ twamaonagia beacon cigĩkĩragwo gũkĩirigagwo ndĩrakora tũrĩ almost half we ũrarĩ hau ngĩhũrĩrwo nĩ mũtumia ũngĩ arenda tu o kũigithia ngamwĩra ndũkuona mũgũnda aca niĩ mũgũnda nĩ njũĩ harĩa ũrĩ, you know, tũgacokeria Ngai ngatho tondũ nake ndangĩtũtiga tũtigire mawĩra maitũ tũke tũteithie cũcũ Hana. Nona ta rĩu ũngĩrora history yaku rĩ maita maingĩ kana family yaku rĩ nĩ hinya mũno ũkore gwaku gũkĩrwarwo. Ngai ndangĩtĩkĩra thibitarĩ ithuĩ, Ngai ndangĩtĩkĩra nĩ ũndũ wa ciĩko ũrarwara ũyũ ateithio no. Yes, Ngai ndangĩtĩkĩra cũcũ Hana ndugia andũ aya marathimwo mũno. Thank you. You know, tukuta wĩra ũyũ Simon nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩteithia andũ arĩa angĩ. Na niĩ ndĩmwĩraga kĩrĩa gĩtũmaga tũrute wĩra na Simon ona kana CEO wa Promito twendaga tũkorwo twĩna CEO on the ground. Nĩwe terrain nĩ ũyũ. So na nĩkĩo okĩte because he's a genuine person. Maita maingĩ mũno andũ matikorwo makĩmenya ma-CEO ma kambuni tondũ ithuĩ tũrenda gũteithia andũ gũkũ waigithia na ithuĩ we are 100% sure waigithia kũndũ kũrĩa kwagĩrĩire na ndũkaigua wĩna thĩna tondũ tũkĩte gũkũ nĩgetha gũteithia andũ aingĩ mũno tũrakorwo ũkĩhoteteka. Tumĩte gathabarĩ kanene mũno na Simon nĩgetha tũkorwo tũkĩenda gũteithia andũ tũteithie andũ wĩ hau ũguo na rĩngĩ wĩna kũu nja na nĩwendaga kũgũra kĩea. Train Africa is the best. Nĩyo kambuni ĩyo ngĩigithia nayo wĩ sure na wenda kũndũ makuoni ma andũ menjũke kũu ũguo nĩgetha tũtige nĩ twamũteithia na njĩra yothe tũngĩhoteteka. Train Africa CEO nĩ ũyũ na wĩtĩkie tũĩ namba yake ya thimũ nĩ 0713 64 22 21. Ndũkwaria na mũndũ ũngĩ ũkwaria na Simon akwarie na agũtarĩrie. Ta nĩngenetio mũno nĩ wĩra ũrĩa mũkũhota mũgĩteithia andũ magũrie kambuni ingĩ mĩgũnda matimenyaga magagũtũma na ũgeka. Na nĩkĩo mokĩte na njĩra nene nĩ ũndũ wa gũtwĩhoka. Ta rĩu mũthenya wa ira nĩrĩo tananyona kama kande atindire Kangundo Road Kamuru magũrire makĩheo certificate harĩa hetagwo King'oris kambuni iria ciamendeirie ingĩ nĩ ciahingire tũgwĩka atĩ nona rĩu no nginya ngokĩraga tene nĩ ũndũ wa andũ aya na nĩ ngwĩrire nĩ ngoro ũheagwo ya gũteithia kũrĩ mũndũ ũngĩtongana athiĩ ũguo no ithuĩ twĩhũrithanagia tũkana mbura nene nĩgetha tũtigĩrĩre cũcũ nĩ ateithĩka. Ira ndĩratindire kũu riũa-inĩ rĩrarĩ ihiũ piũ nĩgetha andũ acio mateithĩke na niĩ ndikoragwo ndĩmoĩ gũtirĩ mũndũ njũĩ. Ira nĩ kũrĩ mũtumia ũraheire namba yakwa arahũrire anjĩrie ndiũĩ arĩ bũrũri ũrĩkũ
nake arenda agurange kiwanja na ihenya mamu wao hari ari bureta naura na tumunyitithanie na Jimmy amwakire. Yes, riu niguo guo twikaga na nikio na mugunda tocio twinaguo hari atari na next phase 2 ni turikitie gwikira thitima na tukaweiriga ni mugunda hana tuguthi kuona uhana atia turari tuone kana maundu maru uratu ni mutuguthi kuona ngwire okoro kuri mugunda dana ukenera biu na ngoro yakwa yothe ni mugunda ucio tari na next phase 2 uriganitie na cukuru na kanitha na mwena wa rugongo hagakwo ni andu very serious nyumba thaka fiu na makairiga view a bungalow house nikio ndirenda atiriri onacio maranjira marenda gwakirwo ni Kagoni Plomito moke mawe mugunda ucio na ihenya na twambiririe kumakira na mambiririe gwakirwo kuna mai World Vision nira korirwo na borehole o hau next kindu 100 meters kuma mugunda-ini koguo mai makugerio hau haito magioka gwikirwo cukuru na ndaria nao ni maraugire ni magwitikiria andu aria othe magukorwo hau area iyo marute mai hau World Vision na tondu ni borehole no ngere huaga ndiacoka ndiuga atiriri mugunda ucio ri already ni uratoritwo rimitwo na ni mugunda very fertile ni ready swell andu ni magure bloti na make na mambiririe kurima okorwo wege akungu gikire wagura ndukuhota gwika ate ndukuhota kurima hende ucio ungi arime nigetha mugunda ucio twike ate keri ndiamerie mugunda ucio tuirigaga niki nigetha riri transpass ng'ombe itingĩingĩra gũtirĩ kĩndũ kĩngĩingĩra nigetha mugunda ucio twa add value uguo riu niguo kuri na ngacokeria ngatho aria othe marokire na njĩra nene maraigithia na mugunda ucio tondu nange mambukire rĩrĩa monire tu rĩrĩa twari na twekire video ya mbere hau niho mambĩrĩirie kubook ngimera tũthiĩkĩrĩte biko nĩ aca ithuĩ nĩ tũĩ terĩini uguo you know ni matũgĩtĩkĩtie na ngoro igũrũ muno na tukamakenera muno ngamera atiriri wina 250,000 ni ukugura kashi wagura angĩkorwo nĩ installment nĩ thiri 100,000 ũrĩhe na mĩeri 6 bado no kumateithia mĩeri 6 ngugi andu manjuragia kai faida yaku ikoragwo iki aca reke twambe tuteithie andu rĩrĩa tukona andu aingĩ nĩ mauma thĩna-inĩ rĩ nĩ tukahota kunyitana tũrĩ ingĩ tugateithagĩria mũndũ ta ũrĩkũ ta ũyũ ta rĩu korwo no tuone andu ta 10 arathime ngugi nĩ Ngai rĩ ĩkũu nĩ kũura mbura nĩ yoira na nĩ ngwenda kũmera nĩ muone kĩ gũkũ gũtaraura mahoya maria hana atũraga hoyaga we ugaga ndendaga mbura nĩ yake agũkũ ndĩkũmurĩra gũkũ ndũngĩenda mbura ĩgũkĩmũnina rĩu ũgakoraga atĩrĩ tũngĩaga kũnina thĩna ũyũ rĩ tũreragia ũhoro wa climate change ti climate change Ngai ena ndungata yake handũ atangĩenda rĩrĩ yurĩrwo uguo riu niguo andu mariganĩirwo ngugi riu rĩrĩa tũgũpromise mũtumia ũyũ thutha wa thikũ cigana ũna nĩ gũkorwo akĩingĩra nyũmba yake na nĩ tũkũmwakĩra nĩgetha maũndũ makorwo me mega ngwendete ũkĩwone nĩgetha tũthiĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo ndĩrenda gũthiĩ kuona mĩgũnda ũcio wa Terrain Annex 2 nĩgetha mwĩrori wako tũkwĩraga tũgũgũtwara on the ground twathiĩ kũu na CEO wa Terrain Africa tuone mĩgũnda tũgĩgũtarĩria ũkorwo ũkĩona na nĩ tũkwenda kwacua mũtumia ũyũ atĩ maũndũ make nĩ mega na nĩ tũkũmwakĩra ona maũndũ wendo kaigua wĩna nganja ithuĩ na Saimo twĩnawe tũngĩnyita no tũgwaka nyũmba ĩno na nĩ ĩkũrĩka ũndũ cucu anjĩra na ũrĩa niĩ ona nĩ ngwĩcire cucu ndabatara mbeca ona ũngĩmũhe ngiri ndĩngĩmũteithia tondũ haha ona ndangĩkĩhota kwambata arabatara gũtuĩka mũciĩ kĩega na mũndũ ũriumaga na njĩra na kamũrigo ta gaka twamũrehera arĩe na anyue mawĩra macio mangĩ tũmũtigĩre magũtũhoyage that's all nĩguo cucu thank you tugacokia ngatho cia mwanya tũkũmũteithia nĩguo twarĩkia nĩguo twarĩkanĩra na maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra nĩ njũĩ nĩ ũkuona nyũmba ori nĩ yambĩrĩirie na gũkũ kwĩna andũ maihũrĩte gũkũ no gũtũgũta maratũgũta na no mara expect tukĩmarĩhe kanyamũ tondũ nao makĩrĩ ona ciana ciao macio mothe nĩ tũkũruta nĩ tondũ Ngai nĩ agũtũteithia mbaũ nĩ ciambia gũikũrũka mahiga nĩ mambia gũitwo gũkũ cucu within few days gũkorwo gũcenjetie nĩgetha maũndũ makorwo me mega twĩtĩkĩrie tũthiĩ tũkone mũgũnda ũcio na mwĩtĩkĩre gũtwana hamwe na ithuĩ nĩgetha tuone mũgũnda ũcio nĩgetha tuone maũndũ marĩa mothe Saimo aratwĩrĩra nĩgetha gũtigĩra atĩ nĩ twa invest na Terrain Africa koguo maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra no mere atĩrĩrĩ rĩrĩa tũtinathiĩ kuona mũgũnda atĩ we nĩ ũrenda kũgũra we nĩwe maitho mao nĩgetha rĩrĩ ũguo tũmwĩraga rĩ tuone nĩ ma ũguo nĩguo ndĩrenda ithuĩ tũtiragĩaka na nĩtwarĩkia ũrĩa ũgũtũrehete gũkũ tũthiĩ tuone na nĩgetha kinya mũthikĩrĩria na mwĩroreri onake agĩteithĩkĩre oho thank you so much tũthiĩ nĩgetha tũkaruta wĩra ũcio thank you mwĩrori wakwa nĩ twara gũkũ nyũmba ĩno nĩgetha yambĩrĩrie mũndũ nĩguo ĩrakĩambĩrĩrie nĩgetha within few days ĩkorwo ĩrĩkĩrĩirie ũguo thank you CEO wa Terrain Africa nĩ tondũ wa gũgĩtĩkĩra gũgĩũka nawe tiga no gĩciko ũngĩkĩrĩwaga nĩgetha rĩrĩ tũrute wĩra ũyũ wa cucu hana tũrĩkie na ihenya niĩ ndakorwo ndĩgũka gwakũ no rĩu rũciũ ndigoka na nduti ngoka na kĩ kĩndũ gake akĩnduti mũno gĩko
Thank you. No nä rä korwo ndä må tungati tondå ndendaga gå tuä ka batha nä ingä amä ra njå ndamä ra thä inä wa rä twa rä a Ngai Ngai må riå Ngai roho må theru ka Steve nawe iki iciko igä rä Ngai thanyitĩre tå thiä te å guo nä getha yambä rä rie nä å guo na ä korwo nä tukanä tie ndå gaikie iciko ithatå tũgerete ta ira kana kariga thank you maitũ akĩgĩa na rĩrĩ handå arä taga må ciĩ atige kũhũrwo nĩ ũkaeha thank you Ngai arehe mũcurĩ wakũrutage ndũkarutage wĩra wa kũruta heho akĩngera kĩndũ gwĩrĩ thank you tugagå cokeria ngatho cia mwanya må no tondå wa gå twana hamwe na ithuĩ ũmũthĩ tugire nĩ tũkũrehwo tua gũkũ nĩ Train Africa no nĩ gũkũ requestete wambe ũndũ ũrĩa gwa Social Hana kũndũ kũraihu mũno wathiĩ nginya kũrĩa mbũraga Mũcũngũca na mbura nene mũno tuona ũrĩa Social Hana na nĩngwĩciria nĩwona mawĩra marĩa tũrutaga macio nĩ mũno ndũkende kũnjokia harĩa tuma nĩguo tũma ngorwo ndĩ thĩ mũno na ndaigua tha but Ngai nĩ mwĩhokeku nĩkĩo nginya twĩtĩte nĩ tondũ wa mawĩra wa maũndũ ta mau tũteithie andũ arĩa matehotete nĩgetha magĩe na hinya nĩ tũgũkwĩrĩire atĩ we mũrori witũ nĩ tũgũka gũkũ gwa Train Africa marakwenda rĩu ĩno nĩ project ĩrĩa njerũ tũramĩrĩkirie yes tũramĩendirie na ihinda rĩigana atĩa 19 days nĩ tondũ wa andũ kwenda Train Africa na kwĩhokeka niĩ ndĩrenda atĩrĩrĩ ona ũtanamba kũmerwo tũreke njuge atĩrĩ mwĩroreri ĩno nĩ Train Africa Annex Phase 2 twenda gũkuonithia a simple nĩ andũ aingĩ mũno atari kuongerera marongerera ona si wata twĩrĩte nĩkĩ tũkĩte thĩinĩ wa mũgũnda wambe wone mũgũnda ũyũ wĩku mũgũnda ũyũ ũriganĩtie na kĩ atĩ ĩno nĩ bara ya thirikari ĩno nĩ barabara ĩno ya thirikari tarĩ thaa ici ũrĩa rũgamĩte barabara ya thirikari Kamau ĩno nĩ thitima onia ndũkehere hau ĩrĩ nĩgetha mwĩroreri yothe na tũtigũkinyũkia ikinya ĩyo nĩ thitima twĩ kĩhingo-inĩ twĩ kĩhingo-inĩ haya monie kanitha ĩyo kanitha iriganĩtie na broti onia kanitha one ũguo wamonia haya monie thukuru ciana ciĩ kĩrathi monie ciana ciĩ kĩrathi oro ũguo monie ciana ciĩ kĩrathi maru mauma mũretũkire nĩ tũkire nonania thukuru Kamau haya monie mĩciĩ ĩno mũciĩ ũyũ monie mũciĩ ũyũ nĩgetha at least mũndũ amenye aragũra mũgũnda kũndũ mũgũnda nĩ mwega mũno nĩ Ngai thank God this is best nĩ mũgũnda ũrĩa mwega agĩrĩire gwĩka Ngai ekaga atĩrĩrĩ na ndũkonanie ngari ĩyo itũ woranie nyũmba tu ngari ya Steve andũ wangĩhota kuga atĩ nguo wa karanja atĩ akora ngari agakĩ ũguo ĩyo nĩ mĩciĩ kũrĩa ũguo so you can imagine town no hota gũzimu town kũrĩa it's okay town nĩ harĩa makinya matatũ ĩrĩa nĩyo kambĩ na nĩkĩo ũrona kinya kĩrĩa World Vision ĩratũmũrire maĩ hau na kuma hau gũka haha nĩ 100 meters harĩa maĩ marĩ ndĩrarigwo nĩkĩ gĩatũma broti icio ingĩ tũkendia 200,000 ũyũ nĩ 250 wora mũtirakĩendia wega aca tũrekire atĩrĩrĩ nĩ njĩraga mwĩroreri nĩwona haha tũrĩ haha mbere hena project na nĩ njĩraga customer moka thiĩ imũrie arendia 350,000 warĩ hakaci na thabarĩ kau kangĩ ndiũĩ no gĩtũmi kĩrĩa ngoretwo ngĩririkania onjoria Train Africa ona tũkĩrutaga biacara mũno nĩ gũteithia ithe rĩu tũtiuma gwa Social Hana rĩu githĩ tũtirĩ haha andũ aya tondũ nĩ arĩmi anini aya nĩ arĩa ndĩreragĩra rĩ at least ndigĩre nĩ megwatĩra kĩ taitũ na nĩkĩo ũrona njĩkaga atĩrĩrĩ thiaga ngagũra mũgũnda handũ hena addition value ĩyo nĩ kuga atĩrĩrĩ ngũgĩ atĩ cukuru ĩno ĩngĩenda kwenderio mũgũnda yagĩte kĩharo ĩgũko approach aikari arĩa megũkũ ĩmere ithuĩ nĩ tuona mũgũnda wanyu ũrĩa wĩ mũthaka nĩ twenda ciana citũ ithakagĩre kũ andũ othe tũmere atĩrĩrĩ mũgũnda wanyu nĩ ũragũrwo nĩ thirikari ũkai na nĩ makũmũcokeria kinya kũrĩa mwakĩte nakĩ ũguo nĩguo tũthiaga tũgĩkaga matigana gĩikare mũno metereire kũre kĩrĩa gĩtũma mũndũ especially atuĩke gũkorwo akĩgũra broti rĩ no ende kũndũ kwĩna maĩ me gũkũ ithe ndiakora World Vision mathiĩte ũguo namo maya cukuru ĩrahũthĩra maumanĩte na gũkũ ona nĩ wega kwĩyũria atĩrĩrĩ thukuru ĩno na ĩhaha ĩrahũthĩra maĩ marĩkũ thitima nĩ weno ĩno rĩu nĩ haha nĩho tũrarutire nĩwona ĩkagwa mũgũnda thĩinĩ haya barabara nĩ weno tũrũgamĩte thĩinĩ wayo nĩkĩ kĩngĩ mendaga
This is so good. Era gogo kwena aikari maikarete uguo hari uguo fukambe ndire kundu kumwe kunene muno. This is so wonderful. 2000 ndakora urore ndagika nigetha tondu mwiroreri no kana akarora ndakora ni ndagika 10 twakinya hana kenda ona ko Steve ni agwite ngagia ngari. Yes. Riu plot iria cigukune cia muigana wa mbeca cigana? Muigana wa plot mbere twenda ugaturia atiriri size ya plot ni iriku? Size ya plot ni iriku? Ni 50 by 100. Ngori uguo mwendaga. Ni 50 by 100. Eh. No amenya riu ni hindi ya cangamuka ni nyuma kuria thi. Yes. Riu ndira ngacangamuka uguo. Ni 50 by 100. Iyo oli 50 by 100 ni 0.0444 hivyo. Uguo nicio tutinangitie uguo. Barabara wa miroro uguo tumirorete ko Kamau ni atunie wega ri. Ino ni muigana wa 9 meters wide. Ni bara nene tondu imetie hau igakinya kuria. So ni tukenete muno na nikio rora project ni tumenderia tukenete tondu tuliganetie na kanitha na riu guku woka na 250,000 niyo twakwenderia wagura kashi wagura na installment ya meri 6 tugakwenderia 300,000 ngiri magana matatu. Na ole twairanire andu a mbere aria twambaga kunyita guoko ni mundu uqualified smart investors nikio koraga ithuĩ tutikahingũra project tukwire tutiendetie tariu no turenda kuingira ni twendetie almost nuthu niki aria turerete nio matuhingũragira magoka makoya plot na tukambaniria thabari nao gitumi gia twike uguo ri ni tondu ni twameranire na tukite haha nigetha tutaithanie. We tari na broti especially kwenda ndubaiga hindi na mbeca cingigura broti we no wagite kugura broti tondu Train Africa ni mena kindu gitagwo Smart Investors Club. Smart Investors Club ni kuga atiriri ati we kuwira kuringana urihagwo ngiri 20 kana ngiri 30 kana ngiri 40 no uge muico wa mweri ni nditengaga ngiri 5 ngiri 10 ngekia gwa Train Africa nigetha waikia mbeca cia kwikinya wakinya 50,000 iyo ni deposit ya kiea waiga 50,000 ukonio kia giaku nikio giki ukarihaga o kahora nginya ukarikia uguo niguo Train Africa marakwira ati bata ni ukoro wewe na wedi ti undu ungi wewe na wedi wakoro wina wedi uthie gwa Train Africa uhingure kindu gitagwo Smart Investors Club uingire kuu wikagie ngiri 10 ngiri 20 ngiri 30 kuringana na ngai guhotithia tutha merigano na ri ukinye deposit unengerwo kiwanja giaku maundu maku makoro memega wi hau nyambe ko market mugunda we hau na urenda tari guku mundu mwange ni wigi mugunda uyu ri guku no ngia kanyumba cia ukomborithia ungienda. Yes ungienda alafu ri kuri undu ndirenda atiriri ithe no ti cukuru neno ni kanitha andu aria tukwenderia mugunda mundu gwitwo ngugi ithe ndona ni mugunda urari murime matikawigie uguo mbura ni iroka we are assured mbura ni iroka ni moke mahande marime at least ona tuoka hata uri tukainuka na marenge maigana ona thukuma uguo mugunda uyu ni very productive mundu uri uraurimaga ni atwiraga bebe iria agethire last time ciari bebe nyingi muno. So brought to some 50 by 100 na ni kundu kwega kundu kwina mai kundu kwina thitima kundu kwina farafara kundu kwina neighbors. This is so beautiful na nitokwenda gucokia this is the best of we you know adu mangi mukinyira atia ni nyendaga undu wa mbere ngaheana namba eno nona namba eno Kamau eno niyo ya office 0794 355161 iyo niyo ya office 0784 355161 no ni njokaga riri nigetha mundu ndui kuri andu njigua macio maingi mationekaga nie nyonekaga hindi ciothe niri maheaga yakwa 0713 64 22 21 0713 64 22 21 namba iyo ni njua amenyire na ihenya uguo niki ni namba ya mundu tari no cuke. Yes niguo ngine ujikagia kindu ni ndikana ria tho menye ndaguikiria kindu ndi rigetha ndikimemenye wega uguo so andu aria magurite mugunda uyu hari andu magurite na matibonete tata wa Rosemary Kaigai riu ni tumonie ni Kamau no amonia thitima is okay no amonia thukuru no amonia kambe no amonia neighbors riu tuingire mugunda thine trisi nigetha tuone mugunda uria ukihana nigetha tuthi turikiririe kuo nitukwenda witikira guka guku especially we murori witu wewe I highly recommend this plot ndasi recommend it ni njega muno especially ena mwiritu rahuragira thimu akanjire bururi wa UK na no ende kugurira mamu wa kaburoti handu na mwakire ni arahuriire thank you muno na
ne ndiye ndiramwirire no guku ni okay no guku these are red soil red soil ni red soil. This is so beautiful. Thank you Tarina Africa. This is ino project ni njega na ni muirigite no ne ke tuirigaga tondu ni wariga ni gukunjuria the moment mugunda wa irigo uri ndariga ndeke ngundire getha ndikuige ndariga ndurigaga ndiki kĩngĩũria nĩ kĩega mũgũnda ũyũ nĩ twa add value atĩ korwo mwarimu no ende gwaka nyũmba ithuĩ ndwake na cukuru ake gũkũ aingĩrage arĩũkaga akahingũra gate yake na akaingĩra already nĩ twamwĩkĩrĩra security gũtirĩ ng'ombe kana mũndũ ũngĩingĩra mũgũnda-inĩ ũyũ atarĩ na rũtha kerĩ buroti rĩrĩa waciriga ũũ rĩ you add value tarĩu no wendie no ũgũre thaa ici 250 tondũ we ũkĩrĩ na mbia ũhe 2 weeks tweterere mũgũnda ũyũ ũthire githĩ gũtirĩ mũndũ gũkorwo wonete no tũhote kwendia kinya 300,000 within 1 week ũkorwo no wathũkũma ngiri ciaku 50 ũguo nĩguo nĩkĩo twĩkaga ũguo takĩrĩa tarĩu no wahĩtũka kambuni ĩngĩ ciĩ haha matirigĩte mĩgũnda yao na nĩ mendetie but ithuĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa twereire customer aitũ we add value nĩgetha rĩrĩ mũgũri mũigithia ndakerira kũigithia na ithuĩ mĩgũnda ĩno yothe ĩna title na harĩ 250 title inclusive harĩ 300,000 marĩa ũgũkorwo ũkĩrĩha duration ya mĩeri 6 title inclusive gũtirĩ mbeca ingĩ ithuĩ twetagia ona kĩ na njugire atĩrĩrĩ mbeca icio ũreciria tũngĩgwĩtia rĩ teithia cũcũ hana that's all. Okay, thank you murari wakwa kindu kimwe kingenagia kigitari-inĩ Africa ni undu wa kuheana kindu gitagwo title tukirikana tukurikana twena terrain annex ni turaheanire title cio last month riu terrain annex phase 2 akorwo ni wagurire hamwe na ithuĩ terrain annex phase 2 no yagone ne details ciaku na ikondo rikitio kirikie nigetha riri title cikiuma this month ka next month ri cikorwo ciuma nigetha tukihe ara turaheana title twambiririe tondu tukwenda kwambia kuwakira title ici hi no wende ni urabatara gukorwo kingira thini wa guku waiga 50,000 deposit ici ingĩ ũrĩhage oro kahora kana akorwo Ngai nĩ akũrathimĩte no wikie 100,000 200,000 ũgĩe na mũgũnda maũndũ maku makorwo me mega. It is so beautiful. Arani na CEO 0713 64 22 21 tutirakwĩra atĩ angawarie na market angawarie na arie na CEO 0713 64 22 21 nigetha wĩgĩre na mũgũnda wikie mbere maundu maku makorwo me mega tarĩngĩ kena mũno rĩngĩ tarĩngĩ hena mũndũ wona tũbeca tũnini rĩ kana imagine ũtete gũikia 5,000 rĩngĩ korwo rĩngĩ wathire nja cia rũraya ũgoka wone wĩna brot yaku kana rĩngĩ wĩ gũkũ Kenya kana wĩkĩ ũkora ũgoka ũkora wĩna kamũgũnda rĩ you be very happy. Tarĩu nĩ ndarika kandeno best itũ ĩkorwo kĩrĩ America ndamwe kama utiga gũthika hora etagwo John K Babashi na Babashi ni wanjire ni kuhe mabati ma gwakira cũcũ hana nĩ akwĩrĩire na andũ acio nĩ ega niĩ nĩ ngenaga rĩrĩa tũraranĩria nao na wĩre Monica he mabati onake otaguo tata wanyu Rosemary Kaiga ũmwĩre ahe mabati ndũngĩhota kũmwĩtia Rosemary uhe mabati ni ũrerwo nĩ Saimo Monica Rosemary Joy othe matũhe mabati na mere nyũmba tũramĩhingũra next week nyũmba kũu gũtirĩ nyũmba kũu gũtirĩ nyũmba ũcio aikaraga kĩrĩa aikaraga mahuti-inĩ so kĩa gĩkorwo gĩa 50 na kĩa 50 by 100 nĩ kĩa kĩnene mũno nĩ tibu ya kenire na ya kũrĩhaga gwa cũcũ hana kĩa 50 by 100 nĩ kĩa kĩnene mũno is a big nĩ kĩa kĩnene mũno alafu ici rĩ korwo ũyũ korwo Kamau no ahota gũcumũ rĩ nĩ kĩwanja gĩkĩ kuma haha gũthio o kũrĩa nĩ kĩwanja kĩmwe they are so big tondu mũgũnda ũyũ ndũrabataraga barabara igĩrĩ ũrabataraga barabara nĩ kĩa kĩnene mũno gwĩciria Kamau nĩ aratuonia na ũkĩonie mũndũ ũcio ũrũra kũu mũgũnda marigwo Kai nĩ okire uria ururaga utuku so the moment wacemania na mũgũnda wĩikarĩte wega nĩ ũkũheaga ndũĩstaga ũkĩruta bara tarĩu mũgũnda ũyũ tũrutĩte bara ĩyo ĩmwe na kanini ga kũgwĩra mũndũ wĩ number 5 harĩa Steve akũnjũragia kĩoro nĩ gĩake nĩ kĩa mũgũnda ũyũ nĩ kĩa mũgũnda ũyũ njĩtĩkĩte atĩ inyuĩ mũrĩ andũ arathime mũno nĩ Ngai tondũ nĩ mũrutaga wĩra genuine nĩgetha andũ aya mateithĩke. We want to assure you ati ku-invest na Terrain Africa nikuo ku-invest na kindu genuine no ngimenya atia tari haone twikuhe title alafu ri no amenya ungirora twahinga project ri ni tukorwo na wiki ĩmwe ya kũhinga office tugathi mahoya na ndagwĩtire 2 days nigetha rĩrĩ ũrĩa Ngai harĩa mwambanĩirie nake rĩ andũ aingĩ tũhĩtagĩria kwaga gũcoka kũmwĩra nĩ thengiũ ũguo thank you tuingire gũkũ thĩinĩ nigetha tuone broti thank
Thank you. Finally no turathi na mbako twikunia horo wigie mugundo wa Terrain Africa etagwo Terrain Annex Phase 2 nikuo tukire guku nigetha muga ni wega kwiyonera. By the way guku ni mundu ni ararima mugundo ni urarimagwo na ni mundu mugunda mwega muno, especially ni wega kumoni ndire ciekuo. Uyu ni neighbor ungi kama uko moni neighbor uyu ucio ni neighbor o turugamite ro hau ndugacenjie Kamau ndugacenjie monie wa monia monie okay haya ni ukwenda kumonia undu ungi monie ni ibongi hari uguo. The best thing na mugunda uyu ngugire turigiceirio ni majirani o ni mugunda already ona mundu angenda guka guceta guku ni moke marime mani ungenda guka guceta guku ri seto guku kama uni ona ni bocio haya oni giki gitingi mwekira gatagati wa mugunda niki giki twekiria mwana gatagati ni ate nona hau ni bara na ni kona ini plot hau ati gutire mundu akauga ati ndangihota kwiguciria thitima koguo na mundu tariu haria tatanyu aragurire ri ona no drop arabatara gugu tutienda andu mekire ikingi oko ni gukwendekana gikingi no nga kiu kimwe gia kugira aya na ndirona makibatara tondu makuruta haria ino area ni kanitha na kama mundu ndikana monie kanitha hingi hari uguo riu nigetha mone uguo ihutanitie na mugunda ihutanitie haha hena ni ball ungi haria hena kanitha ingi ni uguo ona ndurabatara kuga undu ungi riu riu ri ni moke riu magure mugunda uyu riu oke mugunda ndenda kunengera mweke nigetha ukiri andu moke magure mugunda uyu na hiyo andu mangioka gwa Terrain Africa mangioka na njira ihana atia nigetha mone mugunda no horo cio ni mwega muno maki ati smart investors we hau na rigi wona ngiri 10 ngiri 20 ngiri 30 acio ndiramariria muno aikorwo na ngiri 10 ngiri 20 ngiri 30 igira gwa Smart Investors Club wikagia ngiri 10 ngiri 20 ngiri 30 waiga mugunda ukiweka ati na can you imagine watumire ngena gaturua majitaga chairman wa Smart Investors tondu we ni wokire ukiuga ati andu acio tukumeka ati na tukarathi alafu ngena gatiriri wetu ri hindi ria bodi iracamania ndwagaga guka nigetha tukohigithania nawe okeka ati tondu githe matikuhuragira thimu no muthenya ucio turiaga nguku ni undu wa riri ni ndirikanagia director wakwa ati kuri hindi onawe wanaga irio kwanyu kuri hindi wana komba you know maundu macio wana ndona maundu maria aragerera imagine mutumia ucio tari rucio ngithie riu ona ndirarigwo ngakuwa nyama ikarugwo na ikarugirwo tukumuteithia so no nginya tumuteithie ndira andu atiriri no aria matahotaga guka guku hari andu angi Anita mendaga guka office muno na ndiuka ni undu wa gukinywa gacai Anita aturaga gwito office no ngacokeria Ngai ngatho tondu agiukite gucera ni twamaririkania tukamera atiriri blot ici tutinitie muigana wa 50 by 100 ni kuga atiriri ati blot ici ri no hote gwaka nyumba ciaku ithatu thiini wa blot iyo no tigario ga compound gaku ngacoka ngamerera atiriri ati atire project ivivitwo muno teno ati uriukaga ugathoma kanitha haha uriukaga ciana igathomera cukuru haha uriukaga mai ukaruta hau thitima ukagwithio haria ukwenda na uguka ta riu for example director ena mutumia uragurire yo anjaigire guko na ni arahoyaga ona ndarenda nyingi mundu uri utakuhota kurima tatata wanyu ri Rosemary amuheiria ciake arimage na ni ndaria na Rosemary ndinona ari na uru tondu gutiri mundu ngika ate mugunda ni very fertile na mugunda uyu mundu uri araremaga ri ni ona wothe araremaga na itinga koguo rari na serious Kenyan so tukera andu atiriri ukai muigithie wina ngiri ciaku 50,000 buku mugunda uyu tutirithanie mieri 6 nayo ni mieri mingi ngugi urabatara kurihaga ngiri 50 wona na eko ni ukuriha kasi ningi ndugakiuge ati ukirihage oroka hariha ciothe urikie ungianjuria ati the best thing ya kaci ni ki warikia kuriha kaci ri tuki process title ri yaku tutigaga ni gukunengera tukunengeraga wiki atia tariu ngwire atiriri tondu no family itu yo nona mundu gwitwo Promito ateithagia aria mena title ngiakirwo utari na title ndungiakirwo koguo ri ukai muguri yo andu aria marenda gwakirwo mathimo na Promito nigetha moke makithie kundu kuri ona ngenda riri ona ngenda kuya roni ri wina title mundu ni aheagwo roni yes that's everything ni uguo wegera gataitu gaku kamwe wegera gataitu gaku kamwe na ungienda kuya mugunda na roni naguo ukuhe value ya iguru muno ni undu wa indo ici yes niguo namba ya Terrain Africa ya CEO wari na Mr. 0713 64 22 21 na namba yaku iyo ni yakwa aheana reke ndimahe ya office na ni tondu ta riu mundu uri uragurire plot number 1 ni agerire kuhurira akinjaga akihura office ni 0794 355 161 iyo niyo ya office ni kuhurwo njiraga andu atiriri system citu cia call center cirutaga wira wega na turamwira atiriri na ithu tukwira hingo ciothe ndukagure kindu tutarakuonia
ona we wirehe guku one kana kiu turakwenderia ri kiho kana ugitumane utume mundu okione nigetha at least ukorwo kimenya ugure kindu ni tondu urakiona ukihetukie na ukiende maica maku makorwo membere. Thank you so much ntondu wa uguo twatithania nawe kuma hindi twarahukire kiroko na director ni tondu wa kuma kuguo the twathi gwa Susuhana na tondu tuma nake oka ha turikiriria ha Steve nigetha andu matikarigwo kai mukoro ria tuma nake athire ku guku no kurura rorura ni tukwenda kumucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa gwicikira guka ona tuthi gwa Susuhana na kumwirira ati nitukumwakira. Thank you so much ni ngumucokeria ngatho tondu wa gwitikira ino turute mawira maya mothe nigetha tutekwo tugiteithia ona gwiciri horo wingi smart investors ati mundu ahote guikagia 5,000 20 30 50 thutha wa kahinda gatari kunene agie mugunda andu aria makonagirwo na kuunjari angikagia mbeca icio agekora na kea gaka ona kwa kenda gukendia no agakendia na agakendia mbeca ciguru ukira gutumira mamu wanyu ati agure ng'ombe agure ki ugoka kuririra ugiuka. That's so good. Twacokia ngatho cia mwanya muno. This is wonderful day. Tugacokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu gwatithania na ithui ni twakena muno. Thank you Steve tondu wa gutithania hamwe na ithui ni urekirire mbago Kenya riku Kendete Kenya ndika atiriri director wako ni kandanja thiki muno uramenyera ati ndie guku hindi o turoruraga na arutire wira mwega muno ni kuirigaga pio no hari itari na kiria kindu ni ngia muikia ona ora tugikana atiriri oya kugura broti ri aiko ndungitule ora twikiri ithui turi be by the way guku taiguo na ukura kwina njogo cia gikuyu kwina njogo cia gikuyu njega na muno ari bebe ini tugwika atiriri mugunda ni ndiamwirire ndagetikire wikare uguo ona njiraga mundu ona ungirima ri ona wage kugetha ri maibebe ni ugwika ate ni ukwendia mugunda utuike na riria mugunda urarimo ngugi you add value. Thank you. Ya utire wira mwega. Ya utire wira mwega. Kira thitima uria mang'ang'anire cigigwa ni mageririe muno. Ni akona Ngai. Nake ni aturio thingu tondu twamwira haha kinyi. Ati aturio thingu ndete Ngai. Thank you so much. Tuarara hindi wake Ngai enda ni twakena muno. Asante.